No Makira nonsense ne todo ore akorwo ogigito tereva mwena ucio otogo akorwo gikiaria ni ama umuthi tukumurika maundu megie uteti thiine wa maiganania ni tukumurika horo igia atumia tukumurika horo igia arume na ni tugukorwo tugikiurania atiriri atumia meku thiine wa mwaka wa 2022 tondu tutige kiuga ati tugutura tugiye ati anga tutigitwo na thutha muno ni meyumiritie meku nigetha mugage kabane tumaimire kura kanaki mashini moto gukorwo tugikiaraniria na ndirakirora ngona twina Gladys Chania na no akoria sauti mashinani tugukorwo sauti mashinani tugukorwo tugikiurania uria maundu maikarite karibu sana na twina ndagitari Judy Joki nake ni tugukorwo tugikiaria maundu matiganite araugire kiharuri iri kwenda mutumia ni tugukorwo tugikiaria maundu macio mothe na muno cio ngina gukorwo gikia muhwa waku kwitukira Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ari Kameme TV Kenya, ndomeri ni igire mwe nyanya igire ni thini wa Facebook yakwa ni maina kihumo tukiaranirie ni kwendana no tigogetua cira mbere nene getwabe tukimenye kuma itigana Gladys Chania oru makoretwo maikarite atia gutire na uru no thayo muingi muroreri wa Kameme rucini rwega ritwa riakwa ni Madam Gladys Chania kuma kuria county 022 county ya Kiambu mucini Thika ni rucini rwega tuke tucire uhoro wigie bururi tondu otogo ndigwa kihumo akiuga ti uhoro wa uteti wa atumia ni uteti wa ruriri na bururi tondu hatari mutumia nyumbeti giakika karibuni sana ona ndi munyitioga ni Kameme tondu ni kuo ndi rucini rwo muthi tukundonire gatufia ka mwario thegio muno makiria ndagitari Judy kwero atia Muranga ni kwega muno kiumo Muranga twara hukirio wega na makiria haria kiharu haria kahithe na nie oguo Michael Igioiga haha nyite mwiroreri wa Kameme kamwanya gaka ndimwire umuthi tutiroima haha kiharu ndiroima mutambo-ini umuthi maroiga umuthi marenda kuona mamu wao mama kiharu na twiguko na tuge ati nima atumia ni tukirite tutiracoka na thutha tutiragwa miaka ta 30 kiharu itari ona mutumia ni kwambiriria 2022 na turoiga uguo twihokete mwathani thengio na gwicina miaka yo 30 dikioi muno no digwiciya kuri na mutumia waneyumiria kaimu gwiciya ni kahinda riu atumia meyukiririe na ni ikinya riega muno makiria ni tondu gwiciria miaka yothe mihituku atumia maraturite monete no matongoririo matingitongoria na koguo gwiciya no ikinyukia riega muno na manageria kwiyumiria here and there no ti ingi no umwe njui waneyumiria na ndakikinyire haria ballot uguo rita riri ni twiyumiritie na twihariirie na turoiga uyu ni utongoria wa bururi na atumia ni mekuheo kamwanya na ni twihariirie guca bururi andu akiharu na makiria haria haitu kahithe ni njuga gwitu ni kahithe na nditigana thutha kuria ngirutaga wira University ya Embu ni twihariirie na ndiramurugamirira na njira iria tungiteithio ni mwathani. Thank you. Asante sana. Mashinani Gladys Chania mroiga atia tondu riu akio ni sauti mashinani ri mroiga atia kuria reke njuge thiini wa mikarire no ruti wira no tongoria hingo ciothe no nginya ukorwo ukuhaniriirie na muingi uria uraserve no tangimenya mabataro ma muingi uria urenda guserve kana gutongoria kwaria horo wa ma ona mangikuhe giturwa no murihingisha na tondu ndumoi nikio njuga Chania sauti mashinani nigetha ngakorwo kuria kuri Wanjiku ngamenya mathina ma Wanjiku aitha ni maundu megie ngaragu ni maundu megie rapes ni maundu megie gender based violence ni maundu megie mikaranirie ya kimucii tukahota gucira tukamenya ati wita mutumia nigetha mucii waku uikare wega ungikara atia wita mutumia nigetha ciana ciaku cikure na njira njega parenting ungikara atia tungiaga kurimirira family on a nation no ikugwa tondu foundation ya bururi wothe ni mucii na mucii niguo wakaga kira giothe kana niguo ukuragia mundu uria ahiana umuthi ndi Madam Chania urahiana ni tondu ura ndakurire ciana cito ira cie mabarabara-ini ira starathi thukuru ira cie na thina tungiaga gucinyitirira kahinda-ini ta gaka kana
mahinda-inĩ thĩinĩ wa ũtongoria nikio bũrũri ũrakinya harĩa ũrakinya kĩhumo wĩna thĩna nikio Chania sauti mashinani ta mũtumia mũtongoria enda gũkorwo harĩa harĩ mathĩna ma Wanjikũ tarĩu for example wiki ĩno nĩ International Day for the Elderly muthenya thĩinĩ wa thĩ ng'ima Friday tarĩki 1 October wa gũkũngũĩra ũkũrũ wa andũ kana andũ arĩa akũrũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩ maroretwo na ritho rĩhiana atĩa ni andũ igana na tumagara mataũni-inĩ tũrikanaga aciari arĩa akũrũ arĩa magũciarĩte kana ona arĩa me thĩinĩ wa itũra macio nĩ maũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya thĩinĩ wa bũrũri atĩ ona tũkĩendaga development ya mabarabara ya economy ya kĩ mũndũ no aranidi other social welfare egyo ndagĩtarĩ Mũrang'a kuo gwĩcia ũtikĩ na mathĩna ngwĩra gwanga nĩ gũthiĩte na mbere mũno no icekuhĩ nĩ tuonete mathĩna maingĩ makĩria marĩa marahutia andũ wĩta ndagĩtarĩ mũndũ rathiĩ na arutwo agima kana andũ agima na nĩ tuonete cases nginya cia andũ gũkorwo makĩruta muoyo ciana gũkorwo ikiũragwo maũndũ maingĩ nginya mataraheanĩka mataratarĩrĩka ũratarĩkia kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na twagĩrĩirwo gwĩka atĩa thank you Kĩhumo na nĩma ndikuga Mũrang'a gũkĩrĩ atĩ kwĩna mathĩna tondũ tũkĩrĩ o muoyo tũrĩega marĩa atongoria makoretwo ho no magĩkĩte harĩa mahotete no nĩma o ũguo woiga kwĩna mathĩna maingĩ mũno na he kaũndũ itanakwĩra tũkĩambĩria Kĩhumo ũmũthĩ nĩ mũthenya special harĩ niĩ na harĩ mama Kĩharũ tondũ nĩguo tũrarugũria mũbango wa kerĩ wa program ĩrĩa ndoigĩte ndĩndĩa ndarĩ haha atĩ ya Ajira tũranyitanĩra na Ajira program tukarehe mayuthi hamwe maturĩinwo makahota kwĩyethera mawĩra ma online rĩu ndĩrakwĩra ũmũthĩ in fact thaa 2 nĩguo marambia group ya kerĩ ndĩna yuthi 300 maingĩrĩte mũtambo-inĩ megũkorwo makĩambia gũthoma na maroigire kwanza mũtambo ũcio gĩthomo kĩu kĩambe kĩeherio kĩrũgamio hani nĩgetha muone mamu wao agĩtarĩria na iturakena mũno na nĩma ũyũ nĩ mũbango ũroka nĩ ũndũ wa hau wa gweta atĩ kũrĩa mashinani kwĩna mathĩna maingĩ mũno na andũ arĩa ahote mũno nĩ mbeũ nini mbeũ ĩno njĩthĩ mbeũ ĩno njĩthĩ nĩ ĩrakinya handũ ona ũngĩrora cases iria twĩna cio nyingĩ cia maũndũ ma kũnyua njohi kwĩũraga gwĩka maũndũ matangĩgweteka mamwe haha nĩ andũ methĩ wa mĩaka 30 na kĩndũ 36 na thĩ tondũ hau niho kĩrĩa gĩtagwo hopelessness kwaga mwĩhoko ũingĩrĩire na nĩma tukiuga tukithie mwaka ũyũ ũngĩ turoka nĩ tukoretwo tugithie mashinani kwĩra andũ makorwo makĩmenyerera mũno atĩ ũtongoria ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩetha ũkorwo nĩ ũrarũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ na njuge atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ nĩyo rũciũ mũngĩaga kũmĩmenyerera mũtirĩ na rũciũ ona hanini no ruo na ũguo tugaga atĩrĩ nĩ makinya handũ makoria rũciũ rĩrũ rwĩha na nĩ kwenda kũmera ũmũthĩ rũciũ nĩ ũmũthĩ tũkũrwambia ũmũthĩ na twĩ atongoria tuingĩre na kũrĩa mashinani tumenye mathĩna mau wagweta haha rĩ maroimana na kĩ na nĩgetha twethe ndawa yamo tondũ nĩma nĩ maingĩ na mũndũ amenyaga nĩ maingĩ aingĩra kũrĩa mashinani biũ nĩguo rĩu wonaga 1-on-1 ĩrĩa twĩtaga 1-on-1 magĩkwĩra mama itũ wa Kĩharũ kũrathiĩ no ũguo tũingĩre kũu nĩ twehere gũkũ kũgĩtagwo igũrũ-inĩ rĩa TV na kĩũguo o tũgĩũkaga gũkũ rĩ harĩa mashinani tuingire ho biũ thank you Mũno makĩria mũthenya wa ira ũrĩ mũthenya mũnene mũkĩria kũrĩ na Gladys Chania ndĩrota ndĩrakuonire handũ we mũthenya wa ira na ndĩkĩria kĩratũma gũtwĩra kĩrĩa kĩrathiaga na mbere na Raila Odinga kũrĩa mwena Safari Park mũthenya wa ira ũrarĩ mũthenya wa kĩrĩma kwaria kana kĩrĩma kwaranĩria reke tugie ũhoro wa ma nĩgetha bũrũri ũhote gũkũra wega no nginya tũkorwo twĩna thayũ na tondũ nĩ twetĩkĩrire na tũgĩsupport mũgathe witũ Uhuru wa Kenyatta na handshake no tũrathiĩ na mbere na kũmũsupport handshake hiyo yake na tondũ handshake yake mekire na Raila na kwoguo no tũkwenda mũndũ wothe atuonie ũrĩa angĩhota gũtũhe space itũ ya thayũ ta aikari a mountain kwoguo nikio turanyitĩte ũgeni mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga kũrĩa Safari Park turanyuanĩra gatubia na atumia turamuinĩra biririda turamwĩra ithuĩ kĩrĩa turenda nĩ thayũ tuhote
kuhika okura kuothe ciana citingihota kuhika na cikare na thayo kuruta biashara kuria mutumia wothe wa Kenya angihota kurutira biashara ena thayo na turakimwira President Uhuru Muigai wa Kenyatta niekirite thitima last mile Kenya ngima kana Mount Kenya toto yake cia Mount Kenya koguo nake thiini wa Mount Kenya turenda okeke last mile ya mai ati muci wothe wa Mount Kenya toitire mai uguo tondu thitima twinayo na turakindi kuhura nguo ni turanindi kurima ni turanindi mutumia aikare mutumia wagiriire no tina kiriganiro ni kumwira atiriri ona atumia a Mount Kenya no mahote kurima thamaki nao iria-ini no mahote kurima ngwaci na nduma koguo ni twitikirite kunyitanira na andu a iria-ini na njira o yothe no ndugakiriganiro ndikiro watingisa ni tuga watingisa ni tondu ndiramenya kiria kiraria kiria kingi ndo tukinyite hau ndagitari muthenya wa ira no akigwa kurakiri na itonga cia kuria Mount Kenya ni iragicemanirie na Raila Odinga na undu umwe na andu makiri hinya kana ateti me ngumo na makiuge munene na kuroneka ringi ta marenda gukiroria andu mwena wa Raila Odinga reke ciume nene mucemanio wa ira uraona atia? Thank you. Mucemanio wa ira ke njuge na nyambe njokerie our president Uhuru Muigai Kenyatta ngatho tondu ni maniekite maundu manene bururi-ini uyu ni arorete mwena wa Mount Kenya wega na ni ma ira ni gwagitingizwo wega oguo Gladys akiuga no hari undu ingienda kuongerera hari uguo oiga njuge atiriri riri ni kihinda kia andu marageria kumenya megukorwo kiama-ini na hari undu tutekuriganirwo atuka mwaka wa 2022 ni magukorwo na ciama nyingi muno na nikio turoiga atiriri mundu athure haria ekuona niho harabatana na musimamo wake aria megukorwo mwena uyu kuri megukorwo mwena uyu ungi ndikwamba gukwira kuria turi thaici no ni jeni ukunjita riu ndikire riu biu no njuge atiriri o haria hothe tugukorwo tondu ni ma handshake tukimirora yari ya kurehe andu hamwe na tuikare o uguo toka ni githurano oko wi mwena uyu tukorwo na thayu bururi-ini tumenye atiriri thutha wa githurano 2022 ri twina bururi witu twina maitu witu witagwo Kenya tumuige wega ati nigetha tukirikia githurano gutiramakania kana ugukorwo wi mwena uyu kana uyu no tugoka hamwe na tuikaranie na turianire hamwe uguo andu marathie na mbere micemanio ithio na mbere ona twetwo ringi mwena uyu no tuguthie no uyu na njire Uhuru Kenyatta haria hothe ari aikarage akimenya ni tumwendete Mount Kenya na riturona ni aturoraga wega na no tuguthie na mbere na kumuhoera na kumunyitirira nginya arikiririe. Thank you. Na tugikomera kande tweno nigetha tutigane nayo Gladys Chania kuroneka tando ingi tha icio korwo ni itanga teirorota he Raila Odinga na ukoneka tari gutha kuri munini wa president ni arikana ni akoretwo athirukite kirima Raila arathire na guku anga kuratuika dana tendro kona dana gwate ni anyitwo no kore tari gutha kuri munini wa president reke njuge undu umwe ithuĩ ta andu a rũrĩrĩ ithuĩ ta Agĩkũyũ ithuĩ ta nyũmba ya Mũmbi ni andu a kuruta biashara ni andu a wonjoria na Mũgĩkũyũ agĩkorwo he kindu etigirite ni kwaga thayo Mũgĩkũyũ agĩkorwo he kindu etigirite ni mundu ũgũthaka na indo ciake iria ethete na ng'ombe ũngĩmĩonia mũkanda ni ĩtigagira mathuthukania maria manakorwo kuo bũrũri-inĩ tutekumacokera muno tondu maragwetirwo ira ni mundu witagwo Njenga the former MP wa Moro Mũgĩkũyũ ni ametigirite na no araigua ena guoya na kwoguo Mũgĩkũyũ kiria arenda ni mundu uramu promise ati miaka ino riu eherera utongoria acoka wonjori-ini wake kana urimi-ini wake ri ekona thayo uhiana atia na turero ni mundu witagwo Ndiritu Mũrĩithi gavana wa Nyeri aratwira atiriri tacoka oho kihumo maritwa-ini maitu ma Agĩkũyũ ona ungicoka riaku no rigukwira kaundu ukore he githĩnji ni tondu ni athinjaga kana mundu atitwo ni athinjaga
he Kibaki ta mwai wa Kibaki nĩ tondũ mũndũ ũrĩa atuĩtwo no nginya gũkorwo nĩ endagia kana nyonjorithagia mbaki ĩno ya iniũrũ ĩno yanyuagwo nĩ Mũgĩkũyũ ũkore he wa njohi he gĩtũmi gĩatũmire tonjo wa njohi nwanyita ũngĩrora maũndũ macio mothe marakwĩra Mũgĩkũyũ handũ hatatara-inĩ na biacara na wonjoria ndangĩigua ena ndũgũ na kwoguo reke njuge Raila kũrĩa guothe arathi nyarathi agĩpromisagia Agĩkũyũ nĩ egũ protect biacara ciao nĩ ekũmahe kamweke na peace thayũ wa kũruta wa gwĩka wonjoria na nĩonanĩtie na 207 Kibaki tosha Kibaki tosha arĩ 202 nĩonanirie ĩtiguo nowe warokire aratũhe handshake and after ehĩtithio rĩ agĩcoka akiona after kwĩhĩtithio agatha bũrũri ũyũ nĩwanjia kwagagari owe mwenyewe nĩetĩkĩrie handshake ndathoma history ya mũthenya ũcio wa handshake maikarire thĩ na Uhuru mathaa 13 maikarĩte thĩ makĩria kwarĩrĩria thayũ wa bũrũri ũyũ at one time onake akiuga maroranaga makaga ciugo Uhuru akamwĩra you called me a drunkard nake akera Uhuru you called me kĩmũndũ kĩgũrũki now you see thutha ũcio maikara thĩ mathaa 6 mathaa 19 makĩgira kũgĩa handshake ĩyo na nĩkĩo ithuĩ tũranyita Uhuru Mũigai wa Kenyatta guoko atĩ ona Gideon wakwa mũthĩ ero nĩ Uhuru rũmĩrĩra Raila noho ngũthiĩ ona niĩ thank you mũno makĩria he maũndũ mangĩ marakĩtikire magũtĩtĩrithio mũno ndagĩtarĩ Raila Odinga nĩ arakorirwo agĩkiuga Mũkenya kana mũndũ wa kĩrĩma miaka 24 nĩrĩo athĩnĩkire hĩndĩ ya wathani wa KAYU ũterwo hĩndĩ nĩrĩo kahũa kagire mbeca thutha ũko nginya nĩ marakombithia thirikari mbeca nĩ ũrĩa marĩ na indo na rĩu tũgĩthiĩ mwaka wa 2022 tondũ kwĩna andũ aingĩ makwĩyumĩria tũigua nginya andũ oka nĩ magĩthiĩ Friday tũkĩrĩ na Raila Odinga twĩna William Ruto kwĩna andũ aingĩ mareyumĩria nĩkĩ gĩkĩ mũikari wa kĩrĩma agĩrĩirwo gũkorwo akĩbara harĩ mũndũ ũrĩa ũroka akĩenda kura ciake thank you na njĩtĩkanie nawe ũkiuga atĩrĩrĩ miaka 24 mbere ya hĩndĩ ĩyo ta kũrĩa Mount Kenya ũhoro wa ũrĩmi warĩ igũrũ mũno kahũa macani kĩndũ gĩothe mũndũ wa Mount Kenya wothe nĩehokaga ũrĩmi atĩ ũthomithie nginya mwana ũmũhe irio no thaa ici tũraria rĩ tiga nĩ hĩndĩ rĩu kũrokire thirikari ningĩ irambia gũcokia ũhoro wa ũrĩmi rĩ ũrĩmi nĩ ũrathiĩte thĩ mũno na tuge atĩrĩrĩ mũndũ wothe thaa ici wa Mount Kenya ararora ũrĩa ũndũ wothe ũngĩmũrehera kĩndũ gĩa kũrĩa gĩa gũthomithia na ũhoro wa kũmũiga mũikarĩre na tuge he maũndũ mathumbũrĩte andũ mũno kũu ũhoro wĩgiĩ tarĩu kĩndũ ta kahũa na macani tarĩu kũrĩa gwitũ Mũrang'a debate ĩyo ĩ igũrũ mũno macani bonus nĩ thĩte thĩ kahũa kũrathiĩ kahũa gwitũ nĩ karekereirio gatikoragwo rĩu gakĩrĩmwo tondũ nĩ magatirĩ mbeca rĩu tuge atĩrĩrĩ mũndũ wa Mount Kenya nĩ arageria kũrora mwaka wa 2022 maũndũ maingĩ na rita rĩrĩ ngwacue gũtirenda kũmakania andũ mekũrora ũrĩa ũkũrora mwena wa Mount Kenya ũhoro wĩgiĩ economic growth and empowerment ũhoro wa kĩmũikarĩre kĩmbeca tondũ nĩ makwĩna thĩna mũingĩ ũngĩthiĩ na kũu thaa ici rĩ maharambĩ tarĩu onaniĩ ndĩna kaũndũ njĩtĩtwo ka mwana ũraingĩra university atarĩ na fees na ti kwaga atĩ ũhoti andũ a Mount Kenya mekĩo mũno na nĩ arĩmi no rĩu ũngĩrothĩria he andũ akinyire ũrĩmi ũyũ kĩhana ta wathiĩ thĩ rĩu tũngĩona mũndũ ũgũtũcokereria ũrĩmi ũyũ ũrĩmi wa kahũa wa macani nĩ gũkĩte mĩmera ĩngĩ ta avocado na nginya ngimbo ici irerwo ũhoro wa ũrĩmi wa ng'ombe na rĩu tũtukanie mau na biacara Mount Kenya nĩyo imĩra na nĩma mathĩna marĩa tũngĩkorwo tũkĩmaina thaa ici matingĩthiĩ na mbere ũguo tuge atĩrĩrĩ andũ a Mount Kenya na ndĩmehoe mũno na makĩria nginya kũrĩa gwitũ kĩharu reke tũtige kũrora mũno maũndũ maingĩ reke tũrore atĩrĩrĩ no ũkũrora macirahi maitũ twĩ Mount Kenya no ũgũtũma atĩ niĩ ndĩna mwana ũraingĩra secondary ndiratinda WhatsApp group ta irore thaa ici wĩ WhatsApp group cigana kĩndũ 50 ciothe imwe nĩ cia fees no ũgũtweheria maũndũ maya atĩ niĩ ndĩ mũndũ wa Mount Kenya rĩ oko ni mwana ndĩraingĩria cukuru hekagĩna ndĩnako either nĩ ndendia ng'ombe yakwa ndĩrereire kana nĩ njetereire kahũa karĩhwo kana macani oko ni mũndũ ta yuthi ũyũ rĩ nĩ akoretwo nake mũno akĩina ũhoro wa kwaga mawĩra na nĩ mareke ngwĩre mawĩra nĩ mathiĩte thĩ na of course population ĩrĩ igũrũ kũrĩ ũrĩa yakĩrĩ
no ukurehe growth ya industries in a way andu a youth ni mekuona mawira na oko ti uhoro wa industries ri ni njira iri kumekwonio nigetha o ene matuike their own employer andiki meandike uguo ni turehoya atiriri andu a Mount Kenya tondu nima thaisi riu gugiikairio kwe mundu roigire ati riu Mount Kenya hana mai meriri meiruto-ini matiramenya magwe naku riu mwena uria mekugwa oko ni mwena uyu mathie reke marore atiriri twathi mwena ugututeithia miaka ingi 5 tondu heka mistake tumikaga tugathurana tukambururuka mweri okay 2017 tugithurana wega tugithie wega no riu ni undu wa ringi decision tutekire njega githurano-ini miaka 5 ningi tutinde tuinaga riu rita riri twi mashinani tukimera na tutiragwa tuturaga kuu tukimera atiriri marore utongoria uria ukurora andu othe urore mutumia uyu mukuru uyu wi gicagi-ini ati ehokaga ng'ombe iyo na kahua kau na macani mau na uri wi thoko-ini ati ehokaga ati arokira agathie thoko turore muyuthi uyu ni arikirie thukuru na ndathire university to hau na hano thina ungi kihumo arikirie thukuru na ndathire university uguo atinda kuu gicagi-ini agokira umuthi ni ona wira rucio ndari muyuthi ucio turamubangira atia turore agenda iria ikurora o mundu wothe haria hothe he kumurora muyuthi mutumia muthuri nginya ciana ici nini igikura ina mathina maingi muno bado thank you aya tugithi na mbere tugukiurania hau tugituika riu ningi tuguikara tandu mae mariro tuini matiramenya ni nako tugiuka Gladys Chania aure Kenyambe ngoro ngiririkania mwirori horo wigie Farmhold Ventures Limited aria mena mugunda mweru kuria mwena wa Masinga Mialos Phase 2 ni kilomita imwe tukuma barabara ya rami na Brotish ni cia 50 by 100 thogora ni ngirigana rimwe wiki 50 ici igire kwa idaria mieri 6 kwina discount kuri andu aria marariha cash na aria maragura megi kudi guku Brotish ni njirigire kwina mai na kwina thitima na bara ni thondeke wega muno makiria guthi kwa na Brotish no muthenya wa Jumatano na Jumamothi thaa 2 cia rucini na gutire na marahi ma transport na riu ningi ni makurumbuitie na gia kuria wabici cio cie kuria Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank no mahurire thimo kwitokera 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 aya ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own mena Brotish 50 by 100 thogora ari ngiri igana rimwe tu akorwo wina cash ukaheo discount ukorwo wina cash ukongererwo mieri 6 ukorwo ukiriha na ndio na ngirigano ya 50 ithaa riri tukiinekereria ndagika nini tigarite ni gukorwo gikunengereria mbeca icio M-Pesa paybill number ni 570 3131 account ni mwarike kiugo pata tumeciringiga na rimwe ngona ngirigana ria 50 paybill number 570 3131 account ni mwarike kiugo pata utumeciringiga na rimwe nego kona ngirigana ria 50 ngeinekereria thiini wa ithaa riri thie na mbere na gukihanda gukorwo kuhanda umuthi na ukigethe turathi na mbere na ndereti twina ndagitari Judy na twina mheshimiwa Gladys Chania ani tondu ni aroka nake na Gladys ni aroka ndagitari na Judy ndagitari ni aroka na nigetha kuria kiharu mukimenyo ya muguikarania munyekana riu ni arenda giti kiu Gladys Chania urahuranira kiriko Mama County Kiambu County 2022 no akigwa riu tumugite riu ni hinda ritu na kuratuika Gladys Chania atutiramenya ni na kuria turorete na wathikiririe ginya atongorire mararia ri maroiga atiriri riu ri murenda thie mwena uriku ukauga maroiga he muno akaya makandira makauga ati moga joka mwena ucio ni mugathura koguo ona atongoria ti decided kuronia just a good number matiramenya makwerekeria ruririku reke njuge ndirathomaga handu muthenya ungi kihumo ndirathoma horo wa kindu gitagwo monitor result ndirathoma ndiraigua ati monitor result ri yonaga mbura yanjia kura ikaruga rui ni gwitigira mai ni gwitigira no riu mbura yanjia gutata ya ruga rui mutongoria utoi haria arathie basi yo nake ndetongoretie na ikorwo andu ara urathi gutongoria niyo urakienda kuria marenda atia ri riu ni ngukirigwo kai no uratongoria uri ungi na reke njuge andu a Mount Kenya ni moi uria marenda
they know what they want. No tondu siasa ni democratic ri thini wa bururi wa Kenya ri no nginya tuthime miena yothe na ni kwagiriire ona ngithia America andu gwito kiwanja mathimere andu niki maramarehera koguo ni ngwenda kuga muikari wa Mount Kenya ni uri arenda na ni twagweta nginya kuragwetirwo ira na ni ngwenda kuga ona andu magiciga tutire na mwerekera. Mount Kenya Foundation ira itongoretio ni andu ta Muga, andu ta SK Macharia, andu ta Ifwe, andu ta Muhuhu George. It is not a mean entity thini wa Mugikuyu. Twanakorwo nao kuma 207 na nio maturungite maundu-ini maingi ngurani ngorani nginya hatukinyete gutire githurano kimwe na ni uyu ndari mutongoria wa kiama gia TNA koguo ni njui TNA tungiakinya nginya Jubilee haratukinyete ni amakoretwo magitutara haratukinyete na twaraikara thi o mucio cio wa Safari Park rita rimwe ti maita mere na kira twacira ni gituteithagia koguo ngwenda kuga atiriri tariu kumanagia naira na kumanagia na thuko ithatu thiru mundu ungeciria ati mundu wa Mount Kenya ndaramenya hari arathie we ni wataramenya hari arathie koguo gwira Wanjiku mutongoria aroka gukuria muguthie ha nake mwire atigane nawe umutongorie umwoni haria mugugithie nie ni njui hara ndiratwara Wanjiku wa Kiambu ni njui hara ndiramutwara ndingi muike irima tondu ndi mutongoria ritwa utongoria ni wewe mbere ya mundu uria ungi ureka atia urakuma thutha nie Wanjiku wa Kiambu ngumwira ati nie haria ngumutwara kana haria mukona nungamite ni ndiramenya ati hena umithio hari inyui na andu na ni ngwenda kuga gutiri uthamaki utakorwo mwitiririe maguta na mundu wita Uhuru Muigai wa Kenyatta ni muthamaki mwitiririe maguta iguru na thi na koguo ndangitonya njirera itagiriire na koguo ri andu ni matie kuga ehe ni kuma rauma ni guthia arathie aratwira atia miaka 10 akoretwo ho ateno ndu wa gutwira uthamaki wake no turao need gitini na atari gitini na ndangitutigira scorpions citurie haya tukabere ko horo wigie population ira twena ndagitari urona gicunje kuma kia 60 uguo ni kia mbeũ njithi na ringi maiguaga ta matigitwo na nja hari matua maria maratuo megie tukurora nako tugwika atia nirona tatukoretwo tugikuruhania mbeũ njithi uria kwagiriire gwoka ni matua ma bururi mwena uria twagirwo korwo tukicuthiriria tondu taru tungimureka mbeũ njithi wega ko ni maringi ona tutingirario horo wigie ng'aragu ni tondu twina hinya wa kurima riu tungimureka horo wigie siasa kana uteti nirona tukoretwo kana mbeũ njithi makoretwo magikuruhanio wega matua-ini maria maratuo. Thank you kihumo na njuge ona itanathie na mbere anja ni no aca nima mbeũ njithi ni iriganiire na hau ndimakaga ngiuga tondu riu ni ndiracokera kaingi he mitaratara ikitwo mingi ukona korwo no irumirirwo tariu kwi mawatho maragitira mbeũ njithi no mawatho mau maikarite marifuku-ini wathie kuria macinani mawatho mau matiramugitira ukona mundu wa mbeũ njithi oguo waiga mena hinya muingi muno hinya ucio wothe ri ucokete ugaitirirwo ugatwika hopelessness tondu mifango yothe tariu na ndorete kuria gwitu nginya Kiharu na Muranga mifango yothe irathie na mbere ringi ni irarora mutumia ni irarora ciana na ni wega muno tondu o mundu wothe haria anginyitirirwo no haha mbeũ njithi ndike njuge mitaratara mingi ni iraga kumarora to tariu ndarora mwena nginya ni tugi atiriri wa mbeũ njithi nyingi ri ni aya ringi marikitie high school na ringi amwe magathi college amwe makarikia college makaga mawira kana magakorwo me mawira-ini angi magakorwo kuma ria marikirie matire handu menyitiriire ni uria ingiuga kwagirwo ni gukorwo na mubango wa kurora o mundu group ya mundu tariu karora atiriri hari marikia form 4 amwe meguthie biashara kuri mekwaga undu wa gwika meguikara kuria icagi-ini meguikara kuria matauni-ini ati mokiraga magathi handu mugetho magaikara magetera nacio kaingi nio metagira ringi atongoria nio kaingi mahuthagirwo uru hindi ya githurano to matiri undu ungi metereire kungigia na kamubango kamwe ngoretwo nyonete piu ni takariganiire ni haha hakugia na kindu gitagwo youth centers kana ni tuge youth centers o matura onako ni ward hagakorwo na hena youth center
ati irakita ona yuthi no mokage hau moke mathake tumibira moke mathake kindu moke o kuu thiini ri kugie na tukosi turekwo ona ko ni twa uhoro wa bao ni tuge kwina vocational training no ti njiganu hari aria still matahotaga kuriha vocational training icio na still mario kuria micini kugia na kaundu karakita mundu wothe ri tondu ni magutihindi tuka avoid kugia na group icio ciothe cia andu kuri aria matari undu mekaga mario ku maikarite acio nao turamarora atia aya marikitie thukuru ri turamarora atia ni uri ingiuga na njaririe fiu andu akuria gwitu kiharu yuthi ni riganeire na mibango yothe ona njira program iria ndaraunchi umuthi ni undu wa ithenya riu ria yuthi tondu nima maikaraga kuria na makanyua njohi fiu enyuetwo fiu makaria magathie na uhoro wa drugs tugatinda tukima blame reke ngwire ona tungimatwara rihabu tutari turamahe alternative ya njohi ici maranyua ati handu hanjukire nganyue njohi ri ngamenya ndirokira he kaundu ndirathi gwika ndarikia gwika kawira gaka nigekuhe magana makwa 5 menye hwaini ri hari kaundu ingika ona no thie kiharo na thake na nikio ona ngoretwo ngioya ta ithenya riu ria gukorwo ati ni ndirethera yuthi mawira mau na still uhoro wa mathako na mibira ni ngoretwo ngiukiria irabu na njokereru irabu iria tukiritie ni ciongererekeire kuma hindi ndari haha ni tukiritie irabu makiria ya 26 kiharo ati yuthi manoga magathi makarelax magathaka ndirathire handu hangi kihumoi athuri acio rona wa miaka 36 na matiri undu ringi ni marutire wira ri maranjira mama kiharo ithu turenda okandati nona kandati karia kau noko turenda tuthakage uguo hena gathenya turenda tuiyuriririe na mibango iria igukorwo ho 2022 ikorwo nima ni irarora yuthi na njuki atiriri he kaundu twigo horo wa ciama my sister haha gweta ni ndirona kaundu gaka kandu gukorwo matari decided ri no kaundu kega ni karateithia andu kuria macinani marore atiriri tikiama tukurora muno ona tukiroga kiama ni tukwenda kurora mundu ati kahiga ni gaguthoma atongoria gutiramakania mekiama kiriku ati magiuka riu kuga na kiama matirarora haria mundu arugamira mararora kiria ekumarehera aingira utongoria-ini na njire andu reke marore kiria marareherwo reke tutige gutura tutengerago no reke tumenye turore haria niki miaka 5 tukureherwo na tuko tugiteithia na makiria guku gwitu Mount Kenya na kiharu na tugicokereria ro hau Madam Gladys Chania nigwenda tumurike uhoro igie otugumurike uhoro igie mbeu njithi ni tondu tariu ngirora nginya atongoria twina mbeu njithi aingĩ nio monekaga riu kuringana na muonere wa mundu munoge nio maregenyukire magithie mwena ule mahuraga uhuru gukona na ringi makiaria mwena ungi ukaigwa ringi makionere ta matakuruhanitio wega thiini wa matua makuria bururi ugukirora makoneka ta maroneka ta matakiri na uge munene na makiuga ni twagithurirwo rika twagituikire tuguthurwo tuiga gukuria thutha wa kiria thengio muno kihumo ni kwenda kuga atiriri na ningenaga muno tondu maundu maingi kana macira maingi makorwo magicira bururi uyu ndiaga gukorwo ndiho koguo ngwiciria I'm also a very good representative of my people in this nation taira mwanake urarugamire handu-ini ha yuthi mwanake wetagwo Solomon ni njui ni umwe ni ararie maundu maingi mega muno na mabataro maingi ma yuthi no naho ni haracokire hararugama mundu wetagwo ngwiciria ni Kameme gavana wa Nyandarua na aragweta kiugo arauga atiriri gutire mundu wi bahati ta mundu mukuru tondu mundu mukuru onete o yuthi na akona ukuru no mundu mwithi onete o withi ndari arakinya kuona ukuru akanya mundu mukuru aiguaga ati akura tari mundu wethe wa miaka 40 ri ndoi mundu wina miaka 40 kindu ta Madam Chania arakuhiriria Jubilee ri aiguaga atia no rucana ni oi mundu wa 30 ora iguaga na mundu wa 40 ora iguaga ndirenda kuga atia as a psychologist na ta mundu ndiraga na mayuthi day to day ndirenda kuga ati haria mundu uyu mukuru akinyite nekire kio an extra effort yake we mwenyewe atanyitirirwo ni mundu na hau niho turanidi ku encourage our young people that ndukinyaga haria ukinyite ukinyitio ni mundu
no anyita ni kuri extra effort tariu ni ne diraga na treatment na rehabilitation cia drug and alcoholism no ne gwenda kuga ati 80% no ginya wirute ari we mwenyewe me I can do anything I can to you. I can do counseling to you. I can detox you. I can talk to you 24 hours. No ginya they know show waku we mwenyewe saje mindset yako. They are very much involved na kazi ya vijana mtaani. Na thini wa Kiambu County ndirahe na andu ingi muno na ndirona magithi kuruta wira ucio kwi ma DCC yothe ya Kiambu na makoyo. Na right now some sub counties ni irageria muno ko assimilate anake na youth ara mari kazi ya vijana mtaani ma industry ni ma factory ni ta Broadway Ken Breast batana guku Limuru mundu rai na kio gekatia agatwaro but can I tell you ona ni maraga andu a gutwara na koro angimatigire maundu macio gatagati ati ni wira wasilasha no ara mari kire mo marahota gutwaro ma industry ni right now na reke njire bururi wa Kenya na anake araito anini ati 1969 kana ni 61 hingo ya tomboya magikururia magikuwa andu magitwara murimo gutioyagwo mundu akaruto nyumba uguo ni mundu wina kio giake 1978 atumia maheo ifade matiatwario maobicini nio matwario matoro station ni kugatithia gwika atia umothe nio ma secretary anene thini wa ministries tondu mundu nyonekire ena kio ona agithoma na agithi na bina kaundu takau bururi wona warehe kaundu fulani ka initiative moriko witu munini uraga kunyita undu ucio ona internships cia ministry ya public service ukaigwa makiuga matiguthie ni ndi wa degree ndiguthe internship irari ha 15,000 mwiso wa mweri na we nyumba nduri nacio na ndramya to wa internship iyo nirio kuonekana kio giaku ona ri guheo wira kwoguo ona tukimarerithagia ni toko ni ndikuma encourage you must make a step yourself na diraya with a lot of experience ni my internship macho damo na magatheti ne to de muthomi de mekaira ko maikira have more than 300 WhatsApp groups cia Kiambu County de mekaira ko maikiria etia internship na harago hata utithia gataithia no ni uthia wakora mundu waheanire ritwa internship ndathire mundu waheanire handu ndathire koguo ni ngwenda kuga youth aitu ni twikire kio ni tutige kuriranira tondu togia tukorwo ha obisi duothe ona kuri madoma no undu ona kuri matufembe no undu ona tuwa utire kimera ri ona mukebe ucio umwe wa getha ri ndunathi nduka kugura koguo ni ngwenda kuga youth aitu ni ma encourage ni matige kuririthio tawinye ndira na youth o muthenya I have got groups in the whole of this county in the whole of Kiambu County no ni ndi ma encourage agigamera hena rucio na niwo gwikira kio giake kia rucio ni ona ongejetia school fees goragia wina cigana ciaku gwongerere no ti ngoke moko matheri ndoke moko matheri ati ndiko graduate ya ngare ndinathiranga ki wina cigana na nigi tugitiri hande tweyo ndagitari no tukorwo tukiurania ringi no ko mwatuthomithirie rero ici no uragithomithia no ringi idea ya mutuheaga ni ya wira wa mawabici na gukorwo ningi tukirirwo muno utongoria wa rucio tugakorwo ringi na ithu ni turaya mahinda maingi muno twiketereire utongoria ucio wa rucio na mawira macio mawabici kihumo ni ma tariu kuria ndirandiru na mayuthi mau thomithagio university ya Embu na he kahinda karari ho uronaga othe marorete mawira ma office maitho mao mothe no ke njuge miaka ta kindu mwaka mwe muthiru mwaka mwe na nuthu he hindi uhoro uyu wa vocation ro wekirirwo na andu ni maheo gathomo we kuri uguo macinani merwa ati uhoro wa courses cia tusitaga skills ati ona guo ni mwega na ke njuge ni nyonete kaundu kagaruruku hanini na turehoka o uguo tureka kuria macinani no guo turathie tukimeraga to nginya wa graduate weterere wira ati uria wa office ona turamera atiriri
wĩ thukuru na kũrĩ nderaga ira wĩ kũrĩa thukuru ũgĩthoma wĩ college wĩ university nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩka na moko maku gagũteithie in fact tũratiganĩire atĩ o mũndũ athi ethere kaũndũ karĩa onaga angĩka ona ambie gũgeka thaa ici nĩgetha arĩkia rĩ kamũire eterere okorwo agagĩeterera kwandĩkwo rĩ akorwo he kaũndũ areka ndaikaire ũguo atĩ oke aheo halafu njoke njuge atĩrĩrĩ kĩhumo kũrĩ ũguo programs ici ciĩkagwo heka weakness nako tũkoragwo nako rĩngĩ ũtongoria-inĩ ukona tariu mutongoria nieka ka program kamwe miaka 5 karakita group imwe ya andu tariu nituge wewe muciari tariu ndi mutumia oguo ri ndina ciana inyari ndingiuka umuthe ndimere atiriri othe ndimahe turamu kana othe ndimahe mafuku ngurora mwana uyu arenda ifuku mwana uyu arenda furana we ungi arenda iratu no heka weakness tukoragwo nako twikaga ma programs na project kuria mashinani ma mundu wothe ukona tari mundu ni ekaka kaundu karakitira o group imwe group ino enge yothe igatigwo miaka 5 o yetereire akiuragia atiriri kai programs itu cia tumia igokari kai programs itu cia thuri igokari na nikio insist na njuge haha ndikinyeire biu ati mutongoria riu uria ukwendwo 2022 ni uria urarora ici ni programs ya youth ici ni programs ya tumia o mundu wothe akaiguaga ni anyitirirwo tariu ona andu ni mariganagirwo nginya riri ni twana tutu nginya twi primary na no menya hau niho kihumo kia maundu mothe ati mwana maidire wa muingiria haria class 8 na 7 iyo ndariganagirwo tathikiria kaundu kaya mwalimu wothe waku wa primary ni umuririkanaga ka group kau ri kariganagira ati gutire mundu uramenya kairitu karia ke haria cukuru ri karainuka ko ge save angi mathia matura ma abuse agwo sexually angi nginya matikoragwo na indo basic even innerwears na even sanitary pads mwana ucio akariganira ati mwana ucio nita guikeikagio aikio thukuru bata ni aingire thukuru na acoke uguo turabatara atiriri mibango iria igwikirwo na niyo nginya ndirakindira biu mwena uria witu wa kiharu gukorwo na mubango hetwa na tutu gukorwo ati every school ni igagwo carton ta 10 taru cia sanitary pads kinya cia underwear kuu ati mwana ndakaga kanyamu takau ona ti mwana wothe hari uria eri out of 80 akoragwo na thina muingi muno no cio wa mugarura ucio niwe mutongoria wa rucio woka ni haha yuthi hakona mitaratara yao ati mundu wothe ni araigua utongoria uyu no arora mundu wothe na nikio tariu ndi mama kiharu na ndiyugire hakwa ndirenda tukorwo ati andu a kiharu twina mutaratara o wa mundu wothe aya ni yuthi angikorwo ciana ni ciakirwo wega mathukuru ni mega biu ni mekirirwo mai wega kuria mathukuru no riu haria kirathi-ini ri riria mathoma ri marathie nako na tondu ni ndina background ya education the educationist oro wa githomo iyo ni raini imwe inginyita wega muno kuria kiharu kuria kirathi makuona nja kuria kirathi na ninga ingira ngoiga ino niyo mitaratara ya githomo kiharu ciana iguthoma cikaire o psychologically igakorwo ciganĩire ciarĩkia form 4 kana ciarĩkia class 8 tukamenya hari aya mathie na mbere magathie form 1 na form 2 yaya matigwo mathie ku na kaingĩ hau no mambagia kũrĩra mambagia ku drop kuma class 8 uguo form 4 ka group kau gakoke very hopeless tukite o mundu wothe na tumenye ni mabũrũri ũyũ witũ gutire hindi tukoya group imwe tuge ino niyo kwina group nyingi ona mundu na mabata make yes Legio turathi na mbere na kumurika horo wigie utongoria na uteti na no tugukorwo tugikiurania Chania ni tondu riu turari horo wigie ndagitari arari horo wigie kiharu na ndiramwira ni ekorwo agitikirania nani ati matikinyaga ndebe-ini na tugukihoka ine ukorwo agikinya tukorwo tukiona uri atumia meyukiritie na uri ucio ukorwo githie na mbere na gucenjia society citu na no ukorwo githie na mbere na gucangira kwitukira Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni ari Kameme TV Kenya, ndomini ni 212 maina kihumo ni Facebook yakwa no twaraniria hau ni kwendana no tigugitua cira ngulirikani cigie Penta Mabati Factory ino ari kambuni hetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wigithia wa real estate nginya kaheo kia Excellence Award 2019 eta the most preferred roofing supplier thini wa Kenya othe mabati ma Penta ni maikiro kia iguru mena mithemba itiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile,
Penta Box, Penta Cave na Corrugated na mokana marangi matiganite. Mena warranty ya miaka 15 harĩ geji ya 28 na warranty ya miaka 10 harĩ geji ya 30 na matihunyukaga. Mathondeka mabati kũringana na ihũrio kwenda wa mahe gĩthimi. Thutha wa thikũ inya wahena oda yaku ũrehagĩrwo mabati nginya gwaku nja. Gutire marima transport ugo ne kuga wagura mabati no kurio ukwenda tugokari ni tha cigana no tugagikora no ukurukira 50% deposit cigire makinye mabati gwaku na no uriho kahora na installment na warikia kuriha makurehere mabati nginya gwaku nja ugwikatia ndukimariria kuhitukira 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 no mandikire email kugerera sales@pentamabati-factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni penta. Rina penta nigetha ukorwo kigira mafati magikiro kia iguru. Ndina ciringi 150 tugicokereria ndiroka ngunengereirie mbeca icio thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikire namba ya 570 3131 account ni mwarege kiugo pata utume ciringi 100 nigukune 150 paybill number 570 3131 account ni mwarege kiugo pata utume ciringi 100 nani ngunengereria 150 tugigicokereria kahinda gatakire cohondo gathie kuraihu ni turagiukana nigetha tukorwo tugetiriha ndereti tu rucini ruru rwa umuthi.